ugari ure ure yumiririe mathikoine macio no urathie na mbere guithegea mubunge wa kieni kanini kega riu agicokeria aria maramukireire thutha wa kuga we niwe urari na mushumari wa president aria maracokire kwaria thutha ri ni mararirie ndeto cia kuga kanini ndangikorwa tumitwo mundu ri ungikorwa ngagitumitwo ni ngania na ndeto ingi itiratwarana na ngakiuga atiriri gukigakorwo na maruta macio ri tika kuria mundu ri utumitwo Nika nini kega no utumodira tumitwo na no gukinya ndirakinyirie ndumiriri na ndigwechiria ona nie ni bandaire gukorwo ngiuria ukiuria tondu nie ni gukinya ndirakinyirie kiria nie ndiratumitwo kanini uria urokireirwo muingeini ni atongoria matiganite magitongorio ni mubunge wa Kandara Alice Wahome na ona munini wa president uria uraririkanirie kanini atiwe niwe muteithia wa president augite aria maramworota marari arihe ona gutuika nao marauga kanini ararihitwo ni atongoria mwekuma wafisi ya president makiria ministry ni ya ugitiri niguo anyararithie munini wa president ndiru turoka tukerwo uhuru muigai wa Kenyatta uria twathurire twerutira tukimuthura maita meri tugoka tukerwo ati timwega tondu kuria gikuyo mwe aitu abungere mathuretwo marathi magakihurwo gudiada kuria marathi kuhurwo gudiada nigetha magacoka magoka guku makambiria kuga ati kwina thirikari igiri thirikari imwe ya ucio ngi iria raruta wira no thirikari ino ngi ya mugathe uhuru mugei wa Kenyatta ndiraruta wira no ona gutuika kanini augite mari ndugu nene na munini wa president William Ruto kanini yakinyiririe ati kuri mutongoria urathi ururuka gatagate ka bururi kuonithia muingi gutire wira president Uhuru Kenyatta aruteire gitaru kiu thina uria ndinaguo no riria mundu arathie akauga ati maundu maya nini ndehete no maya ti president yurehete maya parapara ino irakwo neni ndarehire neni ndaikarire thina mubunge wa itura tukirikanira tugia na turarehe ti president hau noho turagia nganja tondu nie ni njui maundu maria mothe na hangitikiria njikarire ni njui ati maundu maria mothe mekikaga guku ma uthiwa na mbere matiikikaga hatari na kirore kia mugathe president nie ndirarakara o haria mundu arora murengo wake akareka andu mathie marumane we ikarite thi hau na ni aranyita ugacoka we athie haria kwaria ndakwaria ndeto icio ndaragiria andu acio guthie kurumana hadini Hainoro TV jitago Harun Joroge wa Maina washidaji